Ukiri mwega mwiroreri wa Kameme TV o haria hothe uri na ni mwihoko wakwa ati ni wagitidia wega na riu ni cirikitie kwihanda thaa ithatu cia utuku ni ihinda ria mutamburo kwa mohoro niguo tuke tukumenyithie maundu matiganite maria maragithie na mbere guku bururi-ini gukiri na maundu maingi kumanagia na uteti uria uthiete na mbere na kuhiuhia ciande na atongoria magagikorwo makiheana ndumiriri citiganite nayo mirugamo igagithie